Hatirio do tagaja nero shinro girwega edra kunyitogani onyitanire nani etongetie maria mamuteto ragi gatheti ne cia guko fururi ne gihoka uri ogukiraria o thayo na ni utuku wako na timu ya Moses Kanyira TV tuli okuraria thayo hatikiri gaja iri horu direnda tunyitanire hamwe nawe kana unyitanire hamwe nani nigetha tukengetie uria gatheti cia guku bururi-ini iragikiuga kana maria mamutetwo rangi gatheti-ini cia guku bururi-ini na uria mugikuyu ngwiraga ambaga gwika agagitandaiya mwere na mukovi thiini wa kiandarua giake nigetha agathura mwere na mukovi oro wega uguo na ithuĩ noguo twikaga tukamba tugatandaiya gatheti cieri tugacitandaiya haha nigetha tugacoka tukangetia irauga atia tugacoka tugathie ningi kumutamutura rangi maria mamutetwo rangi page-ini cia thiini. Riu tukwambiriria na gatheti cieri ngikuonia uria ikihana ngwire uria ikiandikite na gatheti ici cieri ni gatheti ya Daily Nation na gatheti ya The Standard. Gatheti ya Daily Nation tukemba kuhuteria iguru apro of a plan to impeach Ruto. Riu kuri na githagathago thutha wa kugia kana kwendekithio mubango wa kurutura munini wa president Dagitari William Ruto gituro-ini giake kana kumuikia ja gituro-ini giake kia munini wa mutongoria wa bururi. Nayo gatheti ya The Standard iragikiuga isolated ni mundu muige keheri-ini kuga ati Ruto riu ni igitwo keheri-ini na aronekana ari wiki na riu mundu isolated ni mundu wina kihe kinene muno ni mundu uroneka akiri oro wiki. Riu ni kuingira gatheti-ini ici no imwe kwa imwe hatari kuria marigu apro of a plan to impeach Ruto. Riu kuragituika riu kurathako kindu gitagwo game of numbers na kuria mutongoria wa aria nini thiini wa bunge ya Senator niwe James Orengo arauga ati marena itemi njiganu cia kuruturura munini wa mutongoria wa bururi gituro-ini giake na agakiuga ati ni agukorwo akihariria mutaratara ucio nethe namba njiganu ya guikiriria kana guikia mundu gwitwo Ruto ja. Gatheti ino ya Daily Nation haha thi nironania goal get bragging right for Mashemeji. Riu irakionania bica iri haha mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta, mutongoria wa mung'ethaniro Raila Odinga, mutongoria wa ANC Musalia Mudavadi mari kiharo-ini gia Kasarani muthenya wa ira kuria timu ya Gor Mahia irathakaga na timu ya AFC Leopard. Ici ni mbĩtĩka cia ligi na Gor Mahia iragĩkĩhota mbĩtĩka ĩno na bao imwe kwa noti. Riu Gor Mahia gathi na mbere gutongoria ligi ya guku bururi-ini irumirirwo kana igite gapu ya point mugwanja irumirirwo ni Kakamega Homeboys. Na riu tukirora mwena ungi wa umotho umotho wa gatheti ya Daily Nation, why Kenya's economy is on its knees. Riu kuragituika na itumi iri itaririo ni gatheti ino uria riu bururi wa Kenya uturitie ndu hari kindu gitagwo utonga wa bururi kana Kenya no guthira thi na mbere utonga wayo ugikobofaraga. NHIF the making of a scandal. Riu kuragituika ati riu ruhonge rwa NHIF rutitigithireirio kana ndeto cia NHIF itiheretio magego-ini tono thiite gugitaririo uria ruhonge rukoretwo rugithie na riu gwagikiuga ati uria ruthiite rukahutio ni ungumania munene na nikio gatheti ino andika NHIF the making of a scandal. Tugithi na mbere na gatheti ino kuingira page ya keri na ya gatatu iragitunia page ya gatatu ati kambuni ya ndege ya KQ gives women wings on special day. Muthenya wa ira urare muthenya wa atumia niguo Women's Day. Nayo kambuni ya ndege ya KQ irahuthirie undu ucio na njira nene muno gutuga atumia na riri thi ng'ime irakoragwo igikungwira muthenya wa atumia. Nayo KQ irauga atumia atatu nio magukorwo makiumbukia ndege uthie kundu mwanya mwanya gugitigirira ati ni makungwira muthenya ucio na njira njega makiria.
Kenya Airways rĩu ĩragĩtongoririe kana ĩranengerire ndege ĩtwarithio nĩ mapilot ayo atumia na ni KQ002 kuma Nairobi kinya New York ũrĩa Kabuteni ũrĩa ũratongoririe ndege ĩyo nĩ Irene Koki Mutungi, niwe mutumia wa mbere gwĩka ũrĩa gũtwarithia ndege ya Dreamland na aratongoretio nĩ mũndũ kana arateithĩrĩirio nĩ Patrick Kisabu. Na ndege ningĩ ona ndege ĩngĩ ĩratwarithio nĩ Miss Parul Patel, rĩu ũrĩa ũkũmĩcokia kana Parul Patel no gũcokia ndege ĩyo yatwarwo nĩ Koki kũrĩa mwena wa New York, nake akorwo akĩmĩcokia na akorwo agĩteithĩrio nĩ Sunamplay Lehal. Ndege ĩyo nayo ndege ya Boeing 737-8 ni ya 50-50 split in support of the each for equal. Rĩu ĩrakĩgeria kuga atĩ kana keikire koguo nĩ gũtiga ũigananu wa atumia onaguo na athuri nĩ wakorwo ũgĩkuhanĩrĩria, na agagĩkiuga nĩ njĩra ĩmwe kana kambuni ĩkauga nĩ njĩra ĩmwe ya gũkorwo ĩgĩtuga atumia na njĩra ya magegania ona makĩria. Na tũgĩthiĩ rĩu page ya kana nĩ atĩ rĩu bengi ya thĩ nĩyo World Bank rĩu nĩ ĩnyitĩte itemi ĩrĩa kana nĩ yumĩrĩtie kuga nĩ kũnyita itemi rĩa gũteithĩrĩria thirikari ya Kenya na makĩria kũgerera ministry ya gĩthomo gũkorwo magĩethana na njĩra cia gwetha kana kũiyũkia bũrũri ũrĩa ũgũmĩirwo nĩ wagi mũnene wa ndawa wa thakame mathibitarĩ-inĩ. Ndeto ĩthi na mbere kuga atĩ kwa ihinda rĩrĩ bũrũri wa Kenya ũrĩ handũ hairũ mũno kana handũ haceke, tondũ ona andũ arĩa marenda gũthiĩ thibitarĩ kana arĩa marathiĩ thibitarĩ na ũgatuĩka nĩ makũheo thakame ya hi na hi, thakame gũtirĩ. Gũgagĩkĩrĩkana kumana na ũguo rĩu ministry kana thibitarĩ nyingĩ irathiĩ ikoria nĩ mũrwaru ũcio kana arĩa marĩ na mũrwaru ũcio mathiĩ mathaithie andũ ao makorwo magĩũka gwĩtĩkĩra gũkorwo makĩrutwo ndawa ya gũteithĩria mũrwaru ũcio wao. Minister wa ũgima wa mwĩrĩ nĩwe Mutahi Kagwe rĩu gĩte ũteithio wa World Bank rĩu nĩ ũgũkorwo ũkĩrienergize kana nĩ ũgũkĩra hinya makĩria kana nĩ ũkũrirũkia kana nĩ ũkũrugũria kana nĩ ũgũkĩria ũhoro wĩgiĩ gũcokanĩrio gwa thakame gũkũ bũrũri-inĩ ĩrĩa thiĩte na mbere na gũkundera. Kũragĩtuĩka atĩ rĩu ndeto ĩno ĩkoretwo ĩgĩcoka kana ĩkĩhinyĩrĩrĩka mwena wĩgiĩ thakame kana ũngania wa thakame ũkoretwo ũcokete na thĩ thutha wa kambuni ĩmwe ya kuma bũrũri-inĩ wa America ĩtagwo Emergency Plan for AIDS Relief ĩtagwo PEPFAR nĩyo ĩkoretwo ĩgĩteithĩria ũngania wa ndawa gũkũ bũrũri-inĩ na gũkorwo ĩgĩthima andũ mĩrimũ ĩrĩa marwarĩte na kana ona makĩheana ndawa ĩgagĩtigĩrĩra atĩ nĩ yathima thakame ĩyo wega nĩgetha thakame ndĩgakorwo ĩna thĩna kana ndĩgakorwo ĩrĩ na mũrimũ o wothe nĩgetha ĩkorwo ĩrĩ njega ĩkĩhũthĩrwo nĩ andũ. Gĩkundi gĩkĩ gĩa PEPFAR gĩkoretwo gĩkĩnyitanĩra na thĩ ng'ima harĩ maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ na kĩrenda kũensure kana gũtigĩrĩra atĩ mũrimũ wa kĩmenji wa mũkingo nĩguo HIV nĩ wakorwo ona ũkĩgeria kũng'etio na kũgeria gũthemana naguo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Rĩu gĩkundi kĩu rĩu nĩ gĩacokire gĩkĩeheria gũkũ bũrũri-inĩ na nĩ kuma mwaka wa 2004 gĩkundi gĩkĩ gĩa PEPFAR gĩakĩaneanĩte ciringi birioni 7.3 iria ciacũngĩrĩirie atĩ gĩcunjĩ igana kwa igana harĩ ũngania wa thakame nĩ gĩakinyanĩra, no gĩkundi kĩu rĩu nĩ gĩacokire gĩkĩeheria na nĩkĩo rĩu ũndũ ũcio ũrakĩonekana ũthiĩte na mbere kũhutia ũhoro wĩgiĩ thakame gũkorwo ĩkĩũnganio gũkũ bũrũri-inĩ. Na rĩu tũgĩthiĩ na mbere na ndeto ĩngĩ rĩu kũrĩ na hahũ nene mũno na ndeto nĩ rathiĩ na mbere rĩu ĩkonekana ndeto ĩno nĩ thiĩte na mbere na kwaga mĩtheko rĩrĩa kũragĩtuĩka atĩ arĩa marũmagĩrĩra mũndũ gwĩtwo Raila Odinga arĩa makorwo marĩ mwena wake rĩu nĩ mabangĩte gũthagania
mubango wa kuruta kana guikia Ruto nja. Gatheti ino ikiuga ati uria rauga uguo kana uria ratongoria ndeto yo ni mutongoria wa aria ni thiini wa bunge ya Senate niwe James Orengo, agikiuga ati ari na itumi njiganu muno cia gutwara mutaratara ucio wa watho hari ciumia igiri iguka gutigirira ati mundu gwitwo Ruto ni ikio nja kumana na maundu maria arauga ati ni macungiriirie kuonekana ati ni ageire guikio nja. Ari ni hamwe na tenda ya githagathago ya maheni ya wendia wa indo kana indo cia kijeshi ya ciringi bilioni 40 na ningi kuragwo kwa abitha Kenei. Macio maundu maria mundu gwitwo Orengo arauga ati agutwara bunge-ini ya Senate akienda maharoro na mahitukio ni ya bunge guikia mundu gwitwo Ruto nja. Nauga gituika ati gitumi kiiganu kana itumi iria icungiriria bururi wa Kenya ukorwo riu ni urathiete na mbere na guthinekana hari utonga waguo. Tough times, why Kenya's economy is down on its knee. Uga gituika ati na itumi iria gatheti ino kuringana na uria yandikite itumi iria itumite bururi wa Kenya giutonga riu ithie na mbere gukuruma na gukobobana. Maumwe ma maundu maria matumite utongo wa bururi wa Kenya kuringana na gatheti ino ukorwo gicoka thi ni hamwe na kwaga mawira. Wagi wa mawira ni uthite na mbere gukorwo ari thina munene guku bururi-ini, na ningi uhoro wigie indo iria Kenya yendagia kuma na guku bururi-ini gatwara na nja. Undu ucio kana indo icio ni cokete na thi na ikagucia economy kana utongo wa bururi na thi kumana na uria watanyitwo wakiona kari gucokete na thi na gicunje gia 5 gaturumo 6 hari igana kuma hari rari gicunje gia 6 gaturumo 2 hari igana. Kuragituika ati riu ona kwina mathina maingi muno tondu ona andu aria monjoragia matire na mieke ya gukorwo makioya maruni tondu utongo wa bururi ni uthiete na mbere na gukorwo ugikundera kana ugicoka na thi, na ningi ugatuika igoti ritihotete gukioeka na njira iria yagirire kuonania ati igoti riri riraga kuoeka na njira iria yagirire kana rirakundera tondu biashara nyingi itirarehe faida kana gutire biashara iri kuo nyingi iraruta wira wega kana iri na umithio toria kurakire hau kabere. Gatheti na page ya 10 ikiuga virus not in Kenya yet but concern lays on lack of protective gear. Waituika ati murimo wa COVID-19 kana virus ya coronavirus itirira kinya guku bururi-ini kana murimo ucio ndura kinya guku bururi-ini, no gagituika ati kwina thina munene muno ati riu ona ukurira uguo gutire indo njiganu cia gukorwo andu makigitira kumana na murimo uyu nicio ireto protective gear kana arigitani ona andu. Thirikari kugerera mwaria wayo Cyrus Aguna riu kiugite ati gutire mundu no mubonekanite ari na murimo wa coronavirus, na agakiuga ati ni marangetie miaka ya bururi gutigirira ati gutire undu wahitana na murimo ucio no agerie gwithemana naguo ona njira ciothe. Iyo ni gatheti ya Daily Nation page ya 10 na agakiuga ati riu andu no mathiete na mbere gukua kuria bururi-ini wa China murimo uyu wahithukire. Riu andu aria makuite ni 2981 na ku South Korea andu aria manyitetwo ni murimo uyu ni 5621 no aria makuite ni 32 aria manyitetwo ni murimo uyu bururi-ini wa China gukinyanagia na riu ni andu 80,270 kuonania murimo uyu no uthiete riu na ona mabũrũri mangĩ. Japan andu aria magwatĩtwo nĩ mũrimũ ũyũ kana manyitirwo nĩ mũrimũ ũyũ nĩ 293 na aria makuĩte nĩ 12. Mabũrũri marĩa andu mathiĩte na mbere na kũnyitwo nĩ mũrimũ ũyũ nĩ ta Singapore na andu 110 manyitĩtwo nĩ ndwari ĩno. Hong Kong andu 102 nĩo manyitĩtwo nĩ mũrimũ ũyũ. Malaysia nĩ andu 50, Thailand nĩ andu 43, Taiwan nĩ andu 42. Bũrũri wa India ũnyitĩtwo kana arĩa manyitĩtwo nĩguo kana makahutio nĩguo nĩ 28. Vietnam ni 16, bururi wa Macau ni andu 10 naguo bururi wa Philippines ni andu 3. Uguo niguo maundu mathiete mahana na ndeto no thiete na mbere kuu ni Asia
nona ku Europe wadu no mathite na mbere ni kunyitwo na gukua kugerera kuri Europe ni andu Italy andu aria manyititwo ni murimu ni 2500 ma eri aria makwire ni 79 France ni andu 212 na aria makwite ni ana kuria kungi andu manyititwo ni murimu ni mabũrũri ma Germany 203 Spain 155 UK 45 Switzerland 58 Norway 32 Sweden ni andu 30 Austria ni andu 24 Udoma na Netherlands ni andu 24 Iceland ni andu 10 na manyititwo ni murimu uyu Belgium ni 13 na kukuria kunyitetwo ni andu 10 ni mabũrũri ma Belgium na San Marino. Riu tugithi na mbere na kungetie page ya mwisho ya gatheti ino ya Daily Nation. Gatheti ino ya Daily Nation ya gikiuga riu president wa bũrũri mutalo kagire kibara wa Somalia niwe Mohamed Farmajo riu ni etekerete gukorwo akiunanira njung'o na president Uhuru Kenyatta na nendo akwariria githagathago kiria giukite thutha mbiraru cia bũrũri wa Somalia gukorwo ikianuranira kana ikirwira cingirite kuria mwena wa Mandera igakiruka ikarwira guku na mbiraru cia kuria gugwitwo Jubaland. Riu gugagituika ati president Farmajo riu muthenya wa ira ni aretekereire gwitwo kana gutumanirwo oke goko bũrũri-inĩ makorwo makiarĩrĩria na president Uhuru Kenyatta ĩgiĩ gĩthagathago kĩu. Riu Farmajo atanyĩte gũkorwo gĩũka gũkũ bũrũri-inĩ na nĩ thutha wa thirikari gũtũma minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Dagĩtarĩ Fred Matiang'i mathimaranĩrie nake na atokinyie ndũmĩrĩri ĩyo. Rĩu kũrĩa president ũcio atanyĩte gũkorwo agĩũka gũkũ bũrũri-inĩ ona gũtuĩka mũthenya ũrĩa atanyĩtwo gũka mũthenya ũcio ti mwanĩrĩre. Kuma hau kurekania na gatheti ya Daily Nation turaigira gatheti ya The Standard na gatheti ya The Standard andikie moete kiramu kiria gitungu kwao makiria makoya kiramu kiria kia rangi muiro na mutungu magacoka makandika isolated magacoka retwo riu isolated rikaigirwo karatathi-ini ka white gugikionania ati riu ni headline nene makiria isolated ni kuigwo keheri-ini. Ndeto ĩgagĩkiuga atĩ rĩu maũndũ nĩ maroneka ta mathiĩte na mbere kwĩha makiria na kĩhiko kĩa Jubilee gatagatĩ ka president Uhuru Kenyatta na Dagĩtarĩ William Ruto gĩkonekana kĩhiko kĩu ta kĩrathiĩ na mbere na gũthogothana ona makiria na rĩu kũrĩa gũkinyĩte nĩ ta harĩa heragwo kĩhiko-inĩ ti tawe ndendaga. Gatheti ĩno yauga isolated rakiuga president Uhuru Kenyatta na mũtongoria ODM Raila Odinga maroneka rĩu marĩ haha thĩ page-inĩ ĩno haha thĩ kuria marare kiharo-ini gĩa Kasarani muthenya wa ira kuria kurathakwo ngucanio gatagatĩ ka timu ya Gor Mahia na timu ya AFC Leopards kuria Gor Mahia iraringire AFC Leopards bao 1-0. Rĩu marakĩoneka magĩkenerera mũbira marĩ hamwe kiharo-ini gĩa Kasarani. Riu nĩ gũgĩthiĩ na mbere tũingĩre page cia thĩinĩ nĩgetha tũmotore rangi na njĩra ndaya marĩa mamotwo rangi headline. Riu page ya gatano thĩinĩ wa gatheti ĩno kana tũgĩthiĩ page ya kana Ruto's a big fight for survival. Riu gatheti ĩno ĩragĩkiuga atĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Dagĩtarĩ William Ruto riu arĩ mbara-inĩ nene makiria ya survival kana ya kũhonoka kana kwĩrica gĩũteti kuria munini wa mũtongoria wa bũrũri Dagĩtarĩ William Ruto na mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga rĩu nĩmathiĩte na mbere kwaria mĩario ya gũcokanĩria ĩrĩa ĩronania rĩu maũndũ makinyĩte makehumba nguo ĩngĩ na gũkonekana rĩu mũndũ ũgwĩtwo Dagĩtarĩ William Ruto agagĩkiuga atĩ muthenya wa ira nĩ araugire we nĩ agũkorwo nĩ aramenya andũ arĩa maramũhĩngĩca kana maramuthigana na nĩ thĩinĩ wa thirikari na gũgagĩtuĩka andũ aya nĩo marathiĩ na mbere kinya kũnyarira na gũkorwo makĩhũra andũ ake othe kana mũndũ wothe aronekana amũkuhĩrĩirie rĩ mũteti kana mũrata agakorwo rĩu nĩ aragĩikio kana akonio kanyoni wa ng'ethe. Rĩu aragĩkiugire atĩ ũhoro ũcio ũrathire ũraritũha rĩrĩa araugire atĩ andũ acio nĩ agũkorwo akĩmagweta arĩa maratanya gũkorwo makĩgirĩrĩria agakorwo akĩrũgama gĩthurano gĩa 2022. Rĩu Ruto agagĩkiuga tũraingĩra handũ horu mũno tondũ rĩu andũ arĩa marabanga maũndũ maya rĩu nĩ mabangĩte kũruta mbara makiria no akauga atĩ ũndũ ũcio ndũgũtũma enyenye harĩ mĩto yake ya gũkorwo akĩhũrana na gĩturwa kĩu.
mundu gwitwo Ruto ni arandikite thiini wa Twitter yake arauga tuingirite handu horu muno tuingirite riu handu haria heragwo ni hagete mitheko na andu aria marabangira uru riu na aria marenda kuhurana nani ni magire gukorwo makiyumiria na makorwo makimenya nie riu ndi mateti ni mundu gwitwo ni mundu era ni Twitter irare ya mundu ogwitwo Raila Odinga ni urandikite Twitter-ini yake tuingirite handu haria horu muno na riu no kinye turore maundu uria magire kurorwo egetha maundu maria marathokia bururi makorwo magithondekwo ndeto ino yukite orere mundu gwitwo Raila na Ruto o mundu akoretwo akiaria ndeto cire na kwana tari njukaniriro na riu uhoro wa BBI uhoro wa guthikiriria maundu megie BBI kana mendekithie ma BBI riu matanyitwo gukorwo magithira mweri mwisho wa mweri uyu na kuria gitwe kamite ya memba 14 niyo magacoka macokie riboti iyo riu kamite yo iria ikoretwo gitongorio ni timu mwanya ya andu a memba 14 arene hamwe ni mwandiki Paul Mwangi maraugire ati riu submission kana maundu maria makoneana guku Nairobi nendo guku Nairobi magakinya muthenya wa rucio Mwangi ningi ni ugite ati riu ni marathi na mbere marekirie maundu ma micemania ya BBI iria itukoretwo gitongorio ni Raila Odinga na igakorwo igithira mweri uyu ugikinya muthia riu uthi na mbere ni ati kuri na mubango mweru uketwo rikuo new proposal makes varsity loans cheaper kuria tugakora na mubango page ya kanana wandikirwo ni gatheti na Standard kauga ati mubunge mwe ni arenda interest kana maciara maria makoragwo magicanjo kana magitio ni ruhonge rwa loni rwa githoma ni ru High Education Loans Board icokio na the na gicunji kia 4 harĩ 100 4% kuma harĩ gicunji kana uhoro cio kiuga ati interest hiyo icokio na the kuma 4% kinya 2% na agikiuga ati ruhonge rwa help ona gutuika ni rureganite na mutaratara ucio wa mubunge wa guthukio Gideon Ketel marauga ati undu ucio hota gukorwo ukiganja arutwo 20,000 kana makiri ma 47,000 gukorwo magikiheo uruni ruu ni maundu macio mandikitwo gatheti-ini ya The Standard gatheti na page ya 11 MP kill bill that limit workers right to strike kuragituika bunge ni moragite kana makagithia kiene mutaratara kana mutaratara wa watho uria urenda kuneano ya riu andu makigoma no kinya makorwo magereire njira ndito makiria na magakorwo makiheana niki kiratuma meke uguo na gwagatuika magire ukorwo makiheana report kamino kwa hida ria thiku ithano bunge ya Keburu National Assembly Labour and Social Welfare Committee ona cio bunge nene honge rwa ciegie Labour na maundu makorora muingi wa andu kana maundu ma andu ona riu nireganite na undu ucio ukiuga ati ati aria marekoragwo makigoma no kinya makoragwo magika githurano kana makihariria undu ucio to take a poll before proceeding on strike ugakorwo kuri maundu maingi muno ati marakorwo magikirwo nigetha andu makigoma magakorwo mahitukiire page ya muthia ya gatheti ya The Standard riu ironania just look at how Gor have cornered Leopard ni uria guragikionania timu ya Gor Mahia muthenya wa ira kihota AFC Leopard na bao mwe no tikihalo-ini agia Kasarani na riu ngurikiria na page nguhitukiriire na ndauga ndimicokere na ni page ya 5 riu afternoon for workout for Nakuru women traders aria marutaga riu wira kuria thoko ya Naikuru ate o marikia wira wa rucini riu itagwo wakulima riu mathia gwika mazoezi niona magika mazoezi hands up hands down nigetha gukorwo magithondeka mĩĩrĩ ya wakulima wholesale market in Nakuru
riu ni maundu ku ni marekwo na njira mwanya mwanya nikio na magikamatizi gukorwo makinogora no akiona haha kinya atumia makenogora na ndu no abata muno na ngwiciria agire gwiko ni thoko iria ingi ciothe kinya guku marigiti ya Nyairobi na kuria kungi thoko ya Mahiga-ini Nyeri na kuria kungi guothe soko mjinga na area ri kuria ugithie mwena werekeire girigiri soko mjinga na kuria kungi guothe andu magikamatizi matisi uguo na muthia wa maria tukuharireirie hari magatheti maitu ma guku bururi-ini na no nyenda guthoma message ciga nona ngirora message ngona Sherry mundu gwitwa Sherry Terry arauga tuned from diaspora ari kuria majuu ari kuria murimo na mundu ungi gwitwa Sherry akauga maundu moteti wa Kenya riu makinyire handu hangi bin school arauga kabisa Francis Ng'ang'a arauga ati ona katuthikiria kuri Naivasha na mamwe ma maria twakuhaririria muthenya wa umuthi na ngagikwendera muthenya muhoreru muthenya utari na wagagu na thengio ndu akunyitana na thino na nino gathie na mbere na gusubscribe Moses Kanyira YouTube mane maria twangetie thini wa gatheti cia guku bururi-ini yo yuma headline ya The Standard Isolated twagithie Nation yuma na headline gugikoretwo yandika April of a plan to impeach Ruto na gatheti ciere gugicikireire ngaciga hata mwere na mukombi uria mugikuyu araga mwere na mukombi thini wa kiandarua giake kia mwere na mukombi na mwere na mukombi ni ngano ya gikuyu koguo macio nimo twakorwo twangetia muthenya wa umuthi kana rucini rwa umuthi ogie na muthenya mwega nie njitagwo Moses Kanyira